Roreri wa Kameme TV muthegi wa rurire ithe toguo kwira kwa muthegi wa rurire kana mwacenjirie kura iguru Kameme kayo ka muingi we are on karibu sana na tumucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa korwo mwe hamwe na ithui umuthi tabarira ya Njanjo turathie turikiririe wega nginya mwisho na ni kumanagia na riu nginya tene na tene amen. Thank you so very much. Na riu nyendaga we ugaikara wina bia tondu bia ngwiraga ni kindu gia bata muno na bia ni ciikaga maundu maria mothe nginya tukoretwo haha ni tondu wa bia turehirwo ni ngari cihuthirite maguta betro ino ya 200 no meri ma 10 ni tondu wa bia na no to gwikira ngari reke nyambe ngure gitowera riu ni world prices cia betro ri cia cenjia ona Uganda no gukihana ona Tanzania riu ri na hinde ciothe wona kwina kindu kia muthemba ta uyu ri there is an opportunity ihithite haria he andu megutonga riu gukuhana naigua gitowero aya riu ri we ndenda we wikio uhure star 675 hash uhure star 675 hash riu ungihota reke hure we gutware na rieng niguo mundu igaga gitowero kana we nginya ndu iceng star 675 hash dahura uguo ri turore ura ekumira ha kuheo option ya cheza sita ugathia u hangi uguthia ru hau hangi wa heo na option ithatu ri ucagure number 2 cheza na manyari oguo tu guthaka tu uguo kuga ati wa cheza na manyari riu we ugakorwo we bia-ini tu oguo tu gukorwo tu uguo ni weka uguo ugakorwo we no amba we hiukira wahiukira kindu kigwitwo 10,000 riu ugacoka riu ugekira namba ciaku cia munyaka ugacoka ugekira haria amount katakati ka 20 bob nginya 1000 bob riu we ugacoka ugakorwo we mundu uregwatira king'otore giaku kiria ukuigira gikuhurwo maita na 10,000 keni nyambe ndore uria kuhana karwege riu maundu maku riu tuthondekire tene tandirikania nyamu kiri gwitwo launch yaku ni yari anyway ngurekirie riu wacheza sita urahura star 675 hash riu we wathaka makiria ma maita matatu ugakorwo we mundu we chonjo aya riu mundu ugwitwo karwege ni gukidirikania mundu ugwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church urajira mwi chonjo kura umoja 3 na gweithirie mzizi wa waru na tamba unjiria atiriri harambe aria muthenya wa Sunday we okay riu nie ndikire riu ni ngumenya uria ngwibanga niguo tubangane nawe niguo tumenya ni atia. All right, thank you. Ni weka uguo ndiroka riu gukunengera bia wathaka makiria ma maita matatu cheza sita umenye ngiri 10 ndenda gukunengera nguhurire thimu ta muthuri o ndahurire thimu ukorwo we we standby tuthie mwena uria ungi no ho nyambe nguririkanie uria ungika ukigura credit kana credit ururoeka urahura star 264 hash ke tuhure star 264 hash kana ni ndegurira credit and you have 3% discount either riu ukaheo riu either buy for my number kana other number ni ngugurira namba yakwa haya enter amount ugwikira cigana kenyambe ngure cia icio ndigukwira ni cigana confirm timusoro iga ndiragura cia kibau oi haya riu ndiroka riu njoke riu njikire do you want to buy airtime mayungu airtime yes njikire pin namba yakwa ni ngoro ngurite airtime na ndaheo 3% discount according mundu we chonjo. All right, na nguririkania agikorwo we ni uricoka ugure thimu ya second hand we ni uri ikora thina-ini ta he mundu wanyandikire ho na nigwenda unyandikire message iyo mwiritu wake agurire thimu ya second hand kumbe ni kuyu yeyitwo na ikiywo ni kwahuthirirwo hinya uguo ni kuga ni robbery with violence waigwa mundu gwitwo gitowero kaba ugure gatururu karia ukugura gekeru ni tondu thaici no wikore wi njera ukihorio curu interview haria ati wokire ukiheana rugano rwaku wikirite nguo itagwo kunguru nguo icio cia stripes mundu gwitwo gitowero citagwo kunguru
naigua haya gibakuri kiria manyua nakio thubu ito mururu ya silver ako wendo kwa dohoro wa kunguru na mururu wetigana na thimu cia second hand tondu we ni uri thie njera na robbery with violence utoe yekirwo atia utindagi okirira hau na ne thimu wako rire ya second hand. Please don't encourage IC andu magiuga matikagura thimu cia second hand icio cia kuiywo IC no gutiga megatiga kwendia kuiya thimu na ningi ni cokaga ningi njoria kiuria njenga thimu ne yaiywo teno na ni iraturakwo DCI marega guturaki thimu ici niki. That is so wrong. Magiuga umuthi uyu gutire thimu ingi kaiyo njenga gutire thimu ingi kaiyo. All right, no we ni uri soko nyitwo iria riturakwo na ni ugaturia andu anyu thina-ini ndariki uhoro ucio tuthi mwena uria ngugi we mwega muthuri ndi mwega muno aigua ndamera wega thimu ya second hand no iturie mundu njera ni uhoro wa ma ahoragio ucio getagwo kang'orio kana mbuthu riu ri we witagwo Ndegwa Peter Mugoro. Ndegwa Peter Mugoro ni woka ndoka riu ri kumako imete Ngida Murang'a. Ngida Murang'a Ngida koragwo yao Sibo kana MP wa gwitu no wa mahua wa maua ogeithike muno hehe nditwari nake twathite kuhe andu irio agwiciria mbembe riu ni nguru kou tugethete ini turekeire kuhanda ingi riu mutu no gwetheithĩria rorire andu thiku ici ni maratheithia na mutu mwega reke inde kimwire akoo ni ukwenda weheranirwo na mirimu ta ya cukari na andu mutu wa githii ordinary uyu ngikoragwo hana riri ordinary uyu ngikoragwo hana tari cukari waringia na mai ukanyua riu cukari uthia uingirite mwiri riu nginya kanyamu gaku ga control cukari gakahurwo mateke riu cukari ucio we muingi riu ri aiko ni uranjigua na ni ndina kurihia ndakwira riu sometimes ugatiga kurihia process ni no hinyie muno ukonaga tari uthungu na ni wana uyu urite no urite ni my sister etagwo Safida Waja na mwana wake etagwo Esther. Safida Waja na kana etagwo atia Esther morire kuma twathika maitu ri 2010 ri macokire magioka na mwanake mwanete nake tondu akoragwo kuu Nyeri ni kwa twaritwo wira kwa mutumia mukuru macoka makiona mwanake ucio wendagia iria moya nari magigikara diura maikarire aka tugathika mai matha twathika mai matha agicoka riu agioka menake ndigikwa ni muyoka ni mwatoni ndamonirio utuku na kiroko ndigia kimokeria ngira tumenyane riu kuma motige he ndabata confusion ni mundu na message ati mokire na mwanake wetagwo Thuku mucie agituika ni muthuri wake no riu hindi mokire ni ndamakoririe utuku uguo ndiamonirio na kiama matiarehete kuu mucie yakuga ati ni magorana riu ri tamba nyambe njurie kiuria Thuku agoka akarara Thuku no kio na kirara uthoni jaga uthoni turara ko naigua ngakuigua riu Thuku mokire na makirara mekurara ku ndamakorire gwakwa riko-ini ngikirwo ni muthuri wa Wanja riu ni ngigithie gwakwa na thiini ndiagicokire hau riu kiroko ndokira ngithie mihango yakwa na ndingiakimokeria nigetha tumenyane makomire ku kwa mwanake wakwa no megukoma hamwe maraire kuu Thuku nake Thuku no waku no wa Nyeri ai nake Thuku aya Thuku na gwita maita matatu Thuku niwe turariria na tutikire na uru ura kumenya atiriri Safida Waja ri athire ku riu koguo ho ukiregeta kuga uguo niki
aya sawa ni sawa riu ni sawa munyakane wa thone to kimarekeiri mundu gwitwo thuku niwe wathire na Sofida waja na kairitu gake getagwo Esther mwaka wa 2010 mama emira muciĩ mweri 3 mweri wa 11 tondu matwathika mai matha niguo macokire meokaruna na thuku riu Sofida agegwitaũ niĩ ndĩ brother yake agegwita brother riu ri na ti uru mundu kugia mundu tondu riu ri no ngore kihikia Sofida asa ithu tuhoyagira andu acio meke atia mone wega no riu gugithie nginya miaka eno ri mathie na macio na thimu maciokire kuhura thimu ciao ni cingiraga uria wari na thimu yake ri agite thimu riu ate thimu na no wari na namba icio ri riu kirigane atia wena mbica yake ni yo hau gitoero mbica ya Sofida waja ni haruruke na kairitu getagwo Esther niko kairitu gake Sofida ni urethwo ni your brother tondu ni miaka mingi riu turari horo wa miaka 13 na ndathitha nginya kuu Nyeri kuria kwa muthuri ucio ri wa mwandikite muthuri ucio maikaraga nake ucio thuku na akijira ni ateire namba ciake atiriri thuku niwe wa mwandikite kana niwe wa mari ndugu thuku niwe hari uria wandikite thuku tondu endagia iria thuku ni igiri thuku ni umwe endagia iria no hari uria wamwandikite kwendia iria nigetha monane na wanja haya uyu mari na wanja wanyu ri ta muthuri ri etagwo atia thuku no uyu mwene wira ndetagwo thuku asa ndetagwo thuku sawa ogithie he uria wandikite thuku ni ndathire ngiuriria na ngikinya nginya gwake akija namba ciake ri ndaturagia ni ciorire after kido ta miaka 10 uguo uria niwe wanja wanyu niwe wanja witu alright ucio niwe wanja na giko wanja ni uratuona kuria guothe uri na gikoro andu ni marona andu akuria Nyeri ni kwita gwatia kuria ndathie kuu ndarirwo me kundu ate mathire kundu gwitagwo Ngari Ng'aru gucoka guka riboti ingi gwituika ninge meko ni maronirwo kundu gwitwo Kware no gutire mundu urehagio kanja ni akundwara kuu thuku kwao niku no kuu Nyeri hakura itoe niku riu hau endagia iria ri ni hakuhe na kuu kwao hetagwo Wambugu farm ni ho arehaga iria riu ri thuku gwiciria kwao no hau area Wambugu farm asa ti hau tondu no cio wa mwandikite ri ti wa hau koguo thuku ndoikaine ona kendo kwa thuku ucio wa mwandikite ndo kwa thuku ni mundu onete wa wira riu thuku agikoni ni uratoigua andu awanja ni maramwetha Sofida wanja ni urethwo na ni wana kairitu getagwo Esther kahindo kaiganaga atia nituge nikambiririe thukuru ndakoria mutumia matwarite kana matwarite nake thukuru nathari kwa uyu na kindu riu miaka riri mundu rathie nathari ri tutwe na miaka kindu eta ina ri mukuru 5 ni mukuru kuma kahinda kau 5 roiga atiriri roiga gagithie niguo kambiriria kambagiria na miaka igana tungitara kuma tutiratara hindi iyo kana kau kaigana gate hindi iyo kana miaka igana ndigiriga kana na miaka igana koguo gagithie nathari no gakina kindu miaka 5 hindi iyo miaka 5 na riu eno ni 13 tungitanaria mwana ucio na 18 ni uhuthu cio ni mundu mugima aiko Esther ni uratoigua mamu wanyu etagwo Sofida wanja na ni ahikitio ni mundu gwitwo thuku we niwe turetha ni ingi turetha alright riu ri ndenda umaririe waririe your sister Sofida Sofida wanja ni uraririo ni murwanyu kwa ndegwa Peter Muguro kana rene ritwa ringi Danieli guku kwa Maninyari guku kwa Kameme tondu ni magethire na namba cia thimu tutionaga na John ni wa na namba cia cia thimu nake ni ateire na riu kuma hindi iyo ndore wahura thimu ni twakirigirwo na hindi ndokite ndia kwoni no ndoni mutumia ora mwatwarite twa ciana thukuru muthenya wa mbere na riu nikio thinikite ngoiga njuke nginya guku gwa Kameme nigetha tumenye biu wega alright no mwere acoka na mucii ni na no wega ona koni wajigwa Sofida wanja no we na bena ya thimu ho ndukaheanira hau ukuona mwaki ndukaneane mere majererie mwaririe Maninyari nigetha ona koni he mundu muwi hari ari ni wega ri gwa Kameme kwa Maninyari nigetha tumenye hari ari tondu tuthinikite muno ngoro na ko he mundu wa muhiteirie no tuga ni core
na no ahere nigetha acoka mucii monane na andu ao. All right, thank you. Ucio ni brother ya Sofida Wanja. Wanja riu ni njui ginya ni wageire twana tungi na no gakageta gwa Esther riu ni njui ni kanene. Ni tukuonana. Yani tukuonana. Wanjirie kwanyu niku? Gwitu ni Murang'a Ngida. Aya. Horera ro wira ni twa wanjia na ni njui ni tukuonana nake. Riu ndenda ucoke mwena uria. Riu ni ngugweta hindi ingi. Uria murioro uguo. Riu ni undu wa matha. Thank you. Sawa. Ucio ni mundu wa kuria kundu gugwitwo Ngida Murang'a kuria kwa wa maua. Aya na okete gwetha sister yake. Aya mundu gwitwo Thuku Manthuku. No twende we yumirie. Aru ni njui ni watwikire muthuri riu wina maundu make. Thuku we yumirie. Madam ndenda uka wikare ro haha. All right, na tuthitie ro wega. Na thiini wa cheza sita urahura star 675 hash ndenda uhure uguo. Ndenda uhure uguo. Star 675 hash. Tabo uhure yo. Wa uhure yo. All right. Na ria dikoreria gweraga tuthome ni thiini wa Act of Apostles 10 muhari wa 28. 10 muhari wa 28. Na we urahurira thimu utie kuhurira thimu tondu ni ndewira-ini ni ndigimioya. Act of Apostles 10:28. Muthoni we sawa na ni gira guthekia ni urathekerera oi aya na ino ndirahota kuona kindu gigwitwo no reke ndimithome na githungu o uguo kihana tondu riu ri ni gugutaurira eroiga atiriri the gospel was for all the people, not just for Jews. That explained that God is no respecter of persons. Oguo ni kuga atiriri Ngai ndateagira andu mauthi ndateaga andu ni tondu wa mauthi mao ati mundu wi matu manene ta maria ma Jeff Kuria kana ringi mundu wi ndanene ta ya githingithia kana ringi mundu muraihu riu ta Manyari nona i Ngai atuteaga na Ngai ndungimwenderia guoya ati tondu no woka atiriu woka kumumakia ati wina ngari ndungu ringi nginya ni ukuhaite Ngai ndungimumakia kana ariu agutie ni tondu woguo ukire ni tondu Ngai ni atui na aroraga ngoro na gutire mundu Ngai atangirathima ithuothe Ngai no aturathime we wi haria uri kiria wiciragia ugatuika ni ugatuika na we wi haria ri wi muciari wina twana hau uguo no gukugia turakugia turire ta muthwa tondu reke ndimwire hindi mundu wina thina maundu mothe mokaga riu ni tari kumugia ciana riu urona kwa itongana nikuo kwina irio manogo thaithirwo mwana ucio arathaithirwo katiko madam ayo babasi ukule babasi ukunya yogurt atirenda kamekunda hanini kameikia ucoke uthie makuria kwina thina mwana ucio araria nginya akaria iratathi ria yogurt anyua yogurt na aria iratathi okoneka queen cake arakaria karianĩria na iratathi ngima matirahũna ni ndio ni daimono were kuoya yukaga we ukinyete handu hau urona nginya na irio ndurahota kuhe ciana icio Ngai no atume igatuika andu mena kiene kana atongoria bururi uyu uga amen ne turaragia na muthuri ungi muthenya wa ira na turona kaundu kau it's too unfortunate ati kuria kwari na mathina muno gicagi ukona ati nginya andu acio nginya githurua rege kana kinyatha giakoragwo ki unfinished kena thurua rege donire ya uniform ndio kana urona thurua rete mwana wiho wa kahi na guku thutha mecorete oro uguo raudi uguo ni uria thurua rege tarukite acio ni ucoka gwakora ati riu nio nginya maragura migunda iria gicagi iria riu mari na karurimi wacoka na andu aria tu mari few mari na soft life
maharaganire kuharagana kaguthia katia era gukwira atiri rucio rwa ciana icio rukarumene no marathiro me no maundu mao no moke wega but in the meantime nyambe nguririkanie we uri ureka final properties men are brought here 50 by 100 letiguo na 50 by 100 ni kuria girigiri a bull 50 by 100 ni ngiri magana meri ma 50 riu ugacoka riu ukariha goro mdogo riu ungicoka ugure kaci ni 230 na wagura ukaimagario na mburi me tahura na beno toni ndendo gia buroti 0709 504 504 0709 504 504 buroti ya ngiri magana meri ma 50 kuria girigiri kundu kwina mai na thitima na ugitiri ni mugacirithie kari atia wendaga we ero coke wigurire credit yaku na kuhura star 264 hash star 264 hash riu hare ni uguthie urio your phone o kana na begi riu ugacoka nguririkani ati no ugurire Airtel Safaricom kana Telcom na onage kwa wina Fuliza ni ukuhota kugura airtime rero hure star 264 hash ucokere ureu we ni ukuhe 3% discount bas ndenda we wambe urie murioro hau madam we mwega kaya we bitagwo tago Eunice Jerry Eunice Jerry kumako kuma Nanyuki Nanyuki mwena uriku Nanyuki mwena uriku handu hetagwo atia Likie oh riu ri no uretha yetha mami witu mamu hanyu etagwo atia tago Julieta Gathoni Julieta wena wonete kiria ni wokite last Saturday riu nutwarirwo kwaririo maina kana matikaine ukirwo maheo ngiri mainuke ni uri wigwa kaundu ta kau ka maina kana matikaine ndikaiwa ni uri wakaiuga haya riu ri na ndugakimake uguo Ngai abangite muthenya wa umuthi Julieta Gathoni ri wamuonete riria muico ndamonete orire 2010 na ndirona ta ndamonete mwaka ucio riu ri hindi o 2010 wariku kana waiganaga atia ndari gwakwa wari o gwaku Julieta Gathoni ri niwe mamu wanyu ni ari muhiku yari muhiku ikaraga kundu ona Nyuki handu etagwo Ndaiga ni ndakuona riu ri maikaraga na muthuri wake muthuri ucio niwe baba wanyu okay no we ni wakiumite mucii ndaumite mamu anyu ri ekura ahe wiki kana guthie na mwana athire na my cousin maikaraga nake your cousin ucio ari munini gukira mamu wanyu agekire class 8 mwaka ucio kare kana mathire ku tutimenyaga cousin iyo yaku ri maikaraga na mamu wanyu atakaye katari na ciari mami akoete tondu mami wao ni guteithia mami wa to kuhinde ikaraga atari sawa kimeciria riu ri cousin kakageta gwatia etagwo Eunice Jerry Otani magiyukura no ririe baba wanyu uria gwathire no atwiraga okirire agikora matariku magikura ni mari na thogothogo ndaugaga horo wa thogothogo ene icio itikiagaga riu ri baba wanyu ni mwaragia twaragia niki kai hau hena nganja aca atire na nganja mwarega kwaria ri nake ni twaranagiria na thimu ni ahikanirie aca wani ora mwirite ni wetha mamu wanyu bado haya mamu wanyu kwao ni kugicagi no oku Nanyuki handu hetagwo Gitugi na ni woria kwao ni arionekana aca ndaonekinire kuu gutie kundu athire thimu ni ari nayo agigikura ni ari ora aca na uria aumaga na agacoka ni undu wa tumandu twa mĩciĩ uguo ni tutiagaga mĩciĩ ni ndogo ni athia na agacoka ndutie tuona guthiĩte uguo ringi alright tukehoka ati muciari uyu handu safe na no gukiraka riu ndenda waririe your mom riu mundu gwitwo Jacinta no Julieta Gathoni no tutanathi hau he mutumia wa ni ikaraga na kuu Ndaiga tene
agicoka agithi Naikuru mutumia agicoka agita ni kuri andu ona kuu Ndaiga agicoka agicera akiuga nionete mami na kuu Naikuru no ndaugire niku ngigeria kumuhurira thimu ngimuria onete mami kuu manjirire ndoi ndararirikana kayona ni ari na mutwe mwega ari sawa na ni koguo ni kurega regire kunjira Aru akere oikwe no maundu mangi ti maundu maitheru tondu ndangimenya ruo ruria muragerera angimenya no ni mami wa mundu he na riu agiko ni 2010 ri gaciari gaka kari na miaka igana hindi iyo agetuge mami agikoya kwari 2000 gathomaga ku athomagira oku Ndaiga Dem Primary School koguo gagithii kari primary kangĩkĩra kĩgeranio gĩa class 8 mwaka ũcio tũtue kana na mĩaka 12 kana 13 ĩno yarĩ mĩkĩrĩro ũndũ mami agĩkoya na karĩ gacere-inĩ cukuru koguo tũtue arĩ na 15 na rĩu thaa ici kuma 2010 nginya thaa ici nĩ mĩaka 13 nĩ 13 mũndũ mũnene koguo tũrĩ na mĩaka kĩndũ 20k 25 kana 27 mũrũguo twa Eunice Njeri wĩna mbica ya mamu wao wanyu gĩtoero agikorwo mbica ĩyo nĩ ĩkũrĩa igũrũ TV-inĩ no nyende tũharũrũkĩrio ya nyina wa mũndũ gwĩtwo Eunice Njeri ĩharũrũke na agĩkorwo Eunice Njeri cousin ya Eunice Njeri nĩ ũratũigua we mwathire na Julieta Gathoni nĩ inyuĩ tũretha please no mũkorwo rĩngĩ mũte ũrĩa nĩwe mamu wanyu nĩwe agĩkorwo mũtumia wĩtagwo Julieta Gathoni nĩ ũratũigua kũrĩa wathire kana nĩ Naikuru kana nĩkũ na nĩ mwathire na kana getagwo Eunice Njeri nĩ njũĩ na nyina wa Eunice Njeri nyina Eunice Njeri eho no nĩ njũĩ nĩ atũraga ũragia kũrĩa mwana wake athire nĩ ũragia no nyende macoke ona akorwo nĩ kũrakara marakarire macoke na Eunice Njeri we warĩ cousin ya Eunice Njeri wĩ gũkũ mamu wanyu etagwo Eunice etagwo Wambui mamu wanyu etagwo Wambui na nĩ tata wa Eunice wĩ gũkũ actually your cousins na mũirĩtu wĩ gũkũ inyuĩ tũretha tarĩria mamu wanyu mami ũrĩ harĩ ũrĩ ni mwana waku Eunice Njeri na rĩtwa rĩngĩ wananagia Euni woĩkaine ta Julieta Gathoni na rĩrĩa rĩngĩ woĩkaine mũno magwĩtaga nyina wa Kĩgara no ndingĩkwarĩrio harĩa ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũranjigua ka mũndũ ũrana na nĩ akũĩ nĩ tũragũbatara mũno ũngĩkorwo harĩa ũrĩ wĩciragia tũkwendete mũno no twende mũno gũkuona acoka muciĩ okay we nĩwe warĩ mũnini kana we warĩ mũkũrũ ndĩ wa kana gwitũ rĩu hena twana tũngĩ twĩ thutha ũngĩ ũmwe nĩ mũnene aigana rĩu nĩ arĩkĩtie thukuru na nĩ mũndũ wĩna gwake okay nyina wa Eunice Njeri coka muciĩ nĩ twambia wĩra na nĩ njũĩ mamu wanyu no tũkũmuona nĩ njũĩ nĩ ruo rũingĩ na kũmaka nĩguo agũkĩoneka nĩakoneka ndĩrenda kũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ ũna mũgamba ũcio Ngai agĩtũma ũkinyĩre andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo amen na nĩ tũkamuona ndĩrenda ngĩgwĩta ngagwĩtĩra riboti njega nĩguo ũthiĩ wĩyũmĩrĩrie na ũgeithĩrie andũ a kũrĩa Nanyuki nĩguo mũico wa reri okay Nanyuki andũ arĩa matoĩ Nanyuki agĩkorwo nĩ ũkwenda no wende raha kũu nĩguo ũkoragwo na raha ciatũmire mũhĩndĩ ate mabu ya reri tondũ akorire minji cikoragwo kũu agĩte mabu no kũra yorire in fact reri ĩyo yarĩthiĩ nginya Mĩrũ ĩthiĩ tuĩkani ũguo ĩthiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa Ethiopia no mũhĩndĩ reke ndĩmwĩre ahiki nĩ mwaki mũhĩndĩ maũndũ marĩa onirio rwĩmbo rwa kũrũga wa Wanjikũ na mzima rũkĩhũrwo atĩ ithambio na ihakwo maguta no mabu yorire ndakũheana pole kũrĩ family ya Mũte kũrĩa mwena wa Gatũkũyũ mwanake ndĩmwĩte mwanake no nĩ mũthuri wĩtagwo G wĩho watũraga mbaũ mamu wao nĩ arahurũkire poleni sana bare ya Mũte alright aya ndenda gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash star 675 hash ũgakorwo ũkĩrũmĩrĩra makinya
link 1 kiria nyamu ya mbere ugucagura cheza sita au hange ha keri uguthii ucagure cheza na Manyari ucoke wikire namba ciaku cia munyaka gatagati ga 1 nginya 6 ucoke riu we wikire riu amount gatagati ga 20 bob nginya 1000 bob guthaka makiria ma maita mathatu we umenye ati ndirakwambura 10000 ndirenda gukuhurira thimu oro riu no nyambe ndikie na muthuri waingira haha niguo njoke riu nyambirie kuheana cash money 10000 Kenya shillings we muthoni ni uguthakite he undu werwo ati undu wiritwo no werwo ka undu riu ni ona gukuhurira thimu ndirio ha to niguo wathoro iga we uguthio haria ngorie we witagwo ate witagwo ufatithio ta egufatithio ufatithitio atia kane Julieta to ndaigua ndagweta Julieta watheka anyway niguo wi mwega muthuri ikaga muno uhoro waku witagwo Francis Maina Mwangi Francis Maina Mwangi Maina Mwangi kuma ku Muranga kundu gwitagwo Maragwa Kamawa Muranga kama huha kwa Maina baba kama huha ni ndokite kitabu kiu giake gitagwo atia Motero Motero ni ndokite ndiga kwa 2013 ndiga ni 2014 ni ndokire na ngeina muso ni ndathite na ngeina ku gutuku na rege ndimwire andura Maina gutuku kirabu ni maruta wira munene muno tondu we urageria gu compete na andu manyuite njohi na murucio ndaranoga he ndoigire hindi ingi ndikageria andu aria muinaga irabu-ini andu aria muso ni ndiagithie Maina baba ndori Manyari nioka na ena Manyari and the band ni ndiamenyete riu turathie gikirwo twina Motero gigithie kuria Motero tugikiambiriria twari nie murefu na rohuruka uhoro muthuri wetagwo kale na kenia dika kale ne kahurukire kahuraga saxophone eka gacihugo ni heo haya na twaina kamasaka ngita reke ngwire ndainire ciothe cia ibuku igithira ngeina cia Manyari ciothe igithira ngeina cia githei igithira na andu aya marakura twendele riu karigwa ya no njohi theri ka nginyo na bangi ni manyuite ndakora andu aria muina kirabu ni muruta wira munene muno and please mwamahe wira ukamba ukariha mbere tondu wira ucio dealing with andu makenete manyuite indo ciao magekenera na ni marite nyama na mundu haha ena muhiki riu andu acio ni mekuondo makarutagirwo ngofia andu aria mainaga tara mzima ni arathi kuina kuria kundu gugwitwo riu ni Kameme kuria gukorwo na nyamu ino yetagwo eretwo ki ura gate mzima ku ni kwarathie kuina na ajira riu buti ni ya ngari kuona maguta ndongima tondu riu andu ni monginya ni cikuhakwo maguta koguo bya ko we mwena ucio thio cemani na mzima ndirakwenda no ni kamenyerete ukuina nginya wigue matu mahiuha ni ndaina ndarihirwo mbeca icio ndaigire ndikaina riki riu koguo andu aria mainaga kirabu we respect you na wa mahevira ukamariha ni ndarikia in the meantime ndenda ukunengera mbeca sigiri 10 we hore *675# uthake cheza sita haria wikire gatagati ga namba ciaku cia munyaka gatagati ke 1 nginya 6 ucokere we wikire mbeca ciaku gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob wikire pin yaku maundu maku magire kada yaku makuria kama ho hatwe nayo haha na aretha mundu witagwo Irene Jerry Mwangi no ucio hariwe my mom ntuma na muiritu mwacamania nake hau ona ake aretha mamu wao na it's a very sad story orire 2010 na orire na kana gakazi ni kamuiritu ucio magithie na matire monekana nginya muthio we no wonete mamu wanyu o ni amone tondu makirire 2010 we mamu wanyu orire last year 2022 January mweri 22 January mweri 3 orire niki gwathire okay my mom ni ari gathi kuma my dad yakuari tondu baba kuire 2020 yeah.
na ndo acio nĩ magĩtũranĩtie mĩaka mĩingĩ rĩu ĩkoragwo hana support system ĩmwe yahora mwena ũyũ ũngĩ ũkahana ta wambĩrĩria kũhotoma koguo baba wanyu akua 2020 mamu wanyu akĩambĩrĩria kũnyitwo nĩ gathĩna ka meciria although mũkĩaria nake rĩ ndũngiuga handũ no nĩ athiaga rĩu akarũga hanini ũkaigua nĩ ora hanini rĩu nĩ tondũ andũ acio maikaranĩtie mĩaka ĩyo yothe rĩ ĩkoragwo ĩhana tarĩ nĩ ta ũrĩa wonaga ngari ĩna magũrũ mana ĩngĩrutwo kũmwe no ĩrĩrehe thĩna kana mũithikiri ũrute kũgũrũ kũmwe ndũngĩthiĩ kana mũithikiri unĩke itanga rĩmwe ndũngĩthiĩ koguo rĩu kũhũrwara gwake koimanirie na mũthea wanyu kũhurũka twĩciragia kĩumanirie na hau tondũ mbere ĩyo ndarĩ na thĩna ũcio arabu anora maita maingĩ ngĩmuona ndagĩte maita ta matano orĩte ngĩmuona na ũndũ ũrĩa ngwenda gũkũmĩria nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkũmuona na sawa harĩa arĩ Ngai nĩ amũgitĩrĩte rĩu nĩ ihoya ritũ kana tiguo nĩkiuga amen rĩu wĩna mbica yake mbica ya mũtumia ũrĩa tũretha etagwo Irene Njeri Mwangi na no nyende ĩharũrũke we mũndũ wa kũrĩa TV-inĩ harũrũkia mbica ya Irene Njeri nĩguo tũkorwo tũkĩmuona nĩ wokĩte Saturday ndarĩ gũkũ Saturday pole sana nĩ ũrĩa gwathire kũrithio maine kana matikaine ũkĩrwo maheo ngiri maikare thĩ tũgĩgĩikara thĩ na poleni sana mũthĩ tũrathiĩ nginya thaa 3 tondũ na nĩ thaa 2 mũthona na ndũradirika nĩ thaa 2 we aya rĩu ndĩna tũharũrũkĩrio mbica ĩyo nĩguo twaranirie na Irene Njeri Mwangi na mũndũ gwĩtwo no ngari nake nĩ akorwo akinya na ngacibũ njerũ ciothe thank you so much aya nĩ amagũra ici Tiffany na Maina K thank you God bless you Maina K Bushire harĩa na endagia nginya nĩ ũrĩ higo ya ng'ombe we higo ya ng'ombe icoke ĩgakarangwo na biribiri ũrĩa we na ngaci andũ no mecirie wĩ njanjo nĩ maithori choma sufuria ĩyo mũndũ nayo rĩu wendaga ũkarĩa wĩigĩrĩire gabinda haha nĩ maithori anyway Maina K Bushire nĩ tũroka harĩa bypass haha marũrũi rĩu rĩ mũthuri ũyũ aretha mamu wao Irene Njeri na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia na nĩkĩo njugaga na nĩ ndĩraheanĩte go ahead roiga mũndũ wothe ũkuona mũndũ ũronania ta atete raini hanini hũrĩrwo mbica icio na njĩrwo kũrĩa marĩ na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ nĩ hotete kũnyitithania andũ maigana ona tũtarĩ mĩtambo-inĩ ona mũndũ gwĩtwo mheshimiwa no ngari ona he ũmwe arathiĩte kũgĩra ira na nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ tũkũmuona mbica nĩ yaharũrũkio mũco mbica no nyende ĩharũrũkio ya mũtumia ũcio gwĩtwo Irene Njeri Mwangi nĩguo tũmuone sana yake ihara wewe wakaigana nĩ wa mũico ndĩ wa gatano we nĩ weke hinganda hinganda nĩ ikoragwo na connection nene mũno na aciari na hamwe na mamu wao rĩu rĩ nĩ family nĩ ũramerĩte nĩ ũreka gwetha mamu nĩ ndĩramerĩte na Saturday ĩngĩ no mamenya ndarĩ gũkũ no mamenyaga ndĩta warĩrie mamu wanyu na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo oĩ mamu wanyu onete mamu wanyu na nĩ ndĩta mbica ĩyo yũke nĩguo tũmenyana no gũcoka ndĩme post thĩinĩ wa Facebook Man Nyari Original ndĩta warĩrie mamu wanyu na mũndũ wothe ũngĩkorwo rĩngĩ onete mũtumia ta ũcio okay mami nĩ tũragwethana nĩ tũgiĩkĩte mũno ihinda-inĩ inene tondũ kuma ĩrĩa wathire family nĩ yagĩire na kĩagago koguo nĩ tũragũbatara gũkena mũciĩ angĩkorwo he mũndũ wa kũhĩtĩirie no ũtwohere rĩu harĩrie rĩrĩ angĩkorwo he mũndũ ũcemanĩtie na mũtumia ta ũcio andũ a wendi mwega matwĩre na matũigĩre nĩ tũkũgĩra angĩkorwo he mũndũ ũcemanĩtie na Irene Njeri Mwangi mũtumia ũyũ mũkuhĩ mũirũ ena gathĩna kanini ka meciria no atũigĩre wega no tũkene no tũtuĩke wa kũmũgĩra mũno oragĩra ruti iria cia mĩena ya kabiti gũthiĩ ũguo na maguta no gũthiĩ Mwea kaingĩ rĩrĩa anora ndĩmũrutaga ruti icio koguo nĩ wĩra ũrutĩte owe maita maigana ona anora maita ta matano ngĩmuonaga nĩ njũĩ nĩ ruo rũingĩ no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũcoka tũteithie nĩ tũkuona mũtumia ũcio in good shape tũkũhoya Ngai akorwo onyitwo nĩ andũ a wendi mwega era yomie mũthuri na nĩ njũĩ nĩ tũkuona mũkũrũ era we guoko gwaku kworĩo githĩ ndũĩ nĩ kũrĩ Ngai rĩu ona nĩ Ngai waria ũkwarĩria Ngai nĩ aiguaga nĩ haha na tũmwaragĩria tondũ nĩ mũrata witũ ũmwĩre Ngai we nĩwe ũĩ kũrĩa mami arĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũ tũmuone o ũguo tu mwĩre Ngai tamwambĩrĩria
Ngai ndahoya to ne mami kuriari ndahoya muthenya wa mothe to ndigukwa manyari matuĩka wa kũmumeria na nĩtũgũkena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen amen ũguo kĩrĩguo tũgwĩka eni niĩ ona rĩu ngũgĩgwĩtĩra riboti njega na nĩ ngoka mũciĩ nĩguo tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ gũcokeria Ngai ngatho na tũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ mega thengiũ mũno ndĩrenda ũthiĩ wĩyũmĩrĩirie oro ũguo na ũgĩe na wĩtĩkio ũtĩkio ndĩ naguo nĩ njũĩ harĩa arĩ sawa tondũ ona rĩrĩa oraga ndĩmũkoragwo kwa mũndũ mũciĩ ikarĩte eni rĩu rĩ na nĩ ngwĩhoya wathiĩ wacemania na andũ ta acio na rĩu andũ aitũ nĩ andũ ega mũno nĩ mathiaga makanyita mũndũ ta ũcio ũgeni na no nyende mbica icio citumwo agĩkorwo hena mũndũ ũnyitĩte ũgeni kana muonete na mũtiramenya andũ thiĩ thĩinĩ wa Facebook man nĩarĩ original fan page ĩno yatwarutire nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũndũmĩre all right thank you mũkumana na ũgari wĩyũmĩrĩrie oro ũguo mũjesu wĩrĩ tiguo Ngai ndĩmwĩre maũndũ nĩ maingĩ ũngĩkorwo na rĩithori rĩa mũndũrũme rĩgĩitĩka na nĩwe maithori ma mũndũrũme no Ngai ndakwĩrire makoragwo ndira nĩguo na manindaga bombo ĩna hinya mũno mangĩkahũrwo moke gũkũ kĩrĩa kũ Juma niĩ rĩu niĩ ndomĩte ũguo kũma no Ngai ndetaga na rĩu no andĩ chonjo maithori ma mũndũ makoragwo aha ndira-inĩ na heka mũkiha kamambatagia na nĩ kendaga pressure nene mũno na ũngĩkona mũndũ rũgamenũga ũngĩkona mũndũ atĩ ararĩ na nĩ wendo nĩ maheni nĩ kakara atĩ ararĩ atĩ nĩ wendo that's a lie nĩ maheni haya George Kagima Ngai agũrathime na gwĩke wega we wĩ harĩa na ũngeithirie nyina wa Wangari thank you Evans P thank you haya na rĩu tũthiĩte oro wega na igua mso hau wĩ chonjo rĩu mso no amenya nĩ ũgacoka ũtuĩke rĩu ningĩ mũndũ mũnene mũno ningĩ rĩu ningĩ thĩinĩ wa ũmemerekia ĩni hau wĩ chonjo hau nĩ hega mũcongo ndagũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa kairĩtu kanini karĩa tũrarera no tikwenda ũkahĩngĩcĩka maithori ma arũme moimaga na haha ndira-inĩ na mahũragwo nĩ mbombo mangĩgoka matuĩke nĩ mekumĩra haha either nĩ Ngai ũmũgonetie tondũ Ngai nĩ anyitaga mũndũ akahihinya mũndũ nĩguo kana rĩrĩa ũkũhe scenario iria ingĩtũma mũndũrũme arĩre nyina akuĩte kũhurũka kana rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ mwana wake kana rĩngĩ atunyĩtwo mbia nyingĩ no gĩkaigua atĩ mũndũrũme atĩ nĩ ararĩra atĩ nĩ wendo mau nĩ maheni na nĩ marĩraga nĩ kũrĩ marĩa tarĩu nĩ harĩ ũngĩ wĩrĩga kũrĩra akĩhurithagia ũguo na ahenagia mũirĩtu ũcio nĩ arenda kũmũtwara rũraya na akarĩra mũno akamũria Ngai atĩ mamu wanyu agĩkua mũgĩtigĩrwo thĩna na nĩ maheni endaga o tu kũhĩtũka na mũhiki ũcio na yarĩkie maũndũ make agacoka agĩthiĩ rĩu ũngĩkona mũndũrũme akĩrĩra maũndũ macio arũme matirĩraga oro ũguo ũngĩkona mũndũrũme aigatĩra nĩ wendo that's a scam matirĩraga tondũ maithori na ti kwenda ũguo nĩguo tũbangĩtwo katiguo mũtungatĩri nĩ ũhoro wa ma no we wĩ tondũ we mũtungatĩri nĩ wonaga arũme makĩrĩra me nyũmba-inĩ ya Ngai ahutĩtio nĩ Ngai kĩhutia rĩa Ngai nĩ inene mũco nĩ rĩtũmaga rĩu we wĩtagwo mũtungatĩri niĩ njĩtagwo Pastor Mase nyumĩte itũra rĩa Kĩrĩnyaga itũra rĩa Sagana na niĩ mbere ona ngĩrĩtie hau ngwĩre atĩ nĩ hoyagĩra gĩpindi gĩkĩ mũno na Saturday nĩ tũiguire ruo rũingĩ mũno tona atĩ wĩra ũcio wothe takuo wahĩngĩcana tũkĩmũhoera mũno na tũkĩra Ngai nĩkĩo ũndũ ũtikanathũke rĩngĩ matondũ nĩ mũteithagia ngoro nyingĩ na mũgateithia andũ aingĩ mũno maninyarĩ mwĩna Nongari thank you na Ngai witũ oro mũrathima amen inawe wothe wahoire akina Elena Gacomo kila mũndũ we ũrathimwo nĩ Ngai amen rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo mwĩna mwanake wĩtagwo atĩa twĩna mwanake wĩtagwo Martin Martin ũyũ
Martin Mugambi Mungai. Mugambi. Na riu ri Mungai wa muonanire nake ri nie njuge maninyani ndi atungatiri ara monekaga thina-ini wa andu ingi na rira Martin okire akingora kigongona-ini ndari mahoya kirima angora ni ndugire aria twahoya na mongiuga ni ahingurwo aingire tu ni security mahinda maria atonyire akinjira ni amaka muno tondu kuria guothe athiaga erago ni wa ngoma mahinda maria ni ngimwira we ndu wa ngoma na we mwana mwega ngwenda undarire thina waku angorire kanithini akinjira mamu wao ni akuire noragiro ni ithe oniro ni andu rucine akionga mamu wao mukuo ngikimwira Martin tiga kumaka he mundu tuine nake gwa Kameme ni tutioine na mundu ono omwe no he mundu ngugerio ra tungikinyira andu amame ngoro njega mateithagia andu ingi maguteithie Martin nikio twi aha riu ri Martin koguo nyina oragirwo ni ithe ne Martin ni ari na ni mari na mwana ongi Martin ni mari na ciana ingi na ni mundu ingenda ahote gutariria we mwene tondu ni aikarogano kau wega ona kungira Martin Yes. Wasu dahe na mutungatiri niguo kware Niguo kuri. Niguo kureire ku Ndakurire children's home ya Kianyaga na Muranga. Kianyaga na Muranga. Riu ni mwatwariwa hamwe na ciana cianyu kana ni mwaseparatiro Amuragira mjini wa Sagana ri twari anini muno akiri niona tie mami ahanaga atia amuraga ithuĩ twekorire children's home ya Kianyaga and tuikara muno twathire ku children's home ri twari ithuothe turi twina hena sister yakwa kogwa acio ni wakuru ni wakuru ni munini haya system wetagwo atia etagwo Catherine Wairimu Wairimu haya ucio ungi James Mwangi Mwangi ucio ungi Martin ni riu we niwe wetagwo Martin Mugambi riu aya mutiacokire gukonana nao ringi aya tukima children's home na watu cokire na kusagana ri augaga ati we ari sister ya baba ucio uragite mami tondu baba ni ohirwo na gikwira njera niguo kwiragwo oraga mutumia wake baba wanyu etagwo atia etagwo James Mungai niguo twiragwo James Mungai akwiriire njera yeah riu sister eno ya baba wanyu ri etagwo atia etagwo Joyce Wajiku kwa kwariku kwona guku Gaturi ka Muranga koguo baba wanyu imete Gaturi aumete naku Gaturi mamu wanyu nake imete ku eragwo mete Meru ire tutomenyaga ni ha Meru ira mutoi riu kindu kia mbere turetha ni sister yaku Catherine Wairimu James na brother yaku James Mwangi ona andu aya guku gwa family ya baba wanyu ri tukimenya nia kuria mamu wanyu imete ri tukimenya nake oimete ku githitiguo ari mumiru kana ni gikuyukira githia Meru ari mumiru all right riu weri tondu ndaigua wetwo James Mungai ndito Martin Mugambi koguo we ni huthu watuetwo baba wa mami kuria Meru hau ni haraingirana all right ndetha kwaria na andu akuria Gaturi agiko ni mwari na mwanake wetagwo James Mungai uria wahikitie mundu gwitwo Pauline Kaimuri from Meru haria tutwari Meru niku agiko ni mwe mundu tocio family teyo ciana ciake riu hana hari mwana wetagwo Mugambi eguku Martin Mugambi ni ari na ciana Catherine Wairimu na James Mwangi ni riu angikorwo ni muratigwa andu Agaturi jaririai haya angikorwo Catherine Wairimu ni uratoigwa weri we mutumia mugima na James Mwangi mwaciaritwo ni Pauline Kaimuri na mundu ogwitwo James Mungai ni inywe turetha twi guko kwa Njanjo na ni njui ni mukuoneka thiini wa ritwa ria Jesu amen uguo niguo kuri na we kurikia kuingira guku ni njitikitie tondu Ngai nake akoragwo kundu guothe nege ikaro giki ngetikia ati Ngai ni agutuma mwanake uyu oni andu ao amen ni wa ritwa ria Jesu na undu muingira gukwira mwanake
maundu macio mahitukite riu matikana kuohe wambiririe kurora mbere twathoma maandiko thiini wa atumwo maroiga atiriri Ngai ndatiyagira andu mauthi wega wake ni ukinyagira andu othe we no uguo wikaire muthenya wa umuthi ni hari hindi tugagukora handu wikarite andu makarigwo no ni mugambi ni kati mugambi ni njaragia na andu na ni njui ni turikia na ihinda ria kumemerekia horo mundu gwitwo gito ni ndo icio ranyandikira ndunjire weria murio ro uguo jenga haya thakanga hau ndu kehake giko ngoi atiriri ni hari hindi Ngai athiaga akarora ciana uguo agacioya tondu niwe mwene hinya wothe na ndoragia kamite kiuria niguo ma akoiga ndirenda kwambararia kamundu gaka uguo Ngai ekire akindora akiuga ndirenda kwambararia kamundu gaka njeru agicea agikoya na gutire mundu oririe kana mundu wa gwitu tondu ringi nginya ndo no morio moiga acio tigana nake Ngai akambararia mwanake toyu atwakurathira rucini rwa umuthi ati Ngai ni agucoka ri kwambararia na njira nene muno riu weri ndenda riu mutungatiri akunengera mwanake okanya ariria andu ao na to kwaria araria mugambo uyu urekirwo mururumo ni Ngai amen wike kindu gitagwo ko amplify githe ndu hujagia na amplify waragia kamugambo kanini no akowe na amplifier na speaker ukariria kiharo kigimo kihunjia crusade uguo naguo hinya wa Ngai wikaga ndera waririe andu anyu mundu gwitwo Catherine Wairimu James Mwangi na andu aria riu uria gwiciria andu anyu okay ndera we introduce uge ni njitagwo Martin Mugambi Mungai na nindirahoya Catherine Wairimu James Mwangi na andu othe aria maciaranirwo na akina Paulina mwitikire kumira muke ukwa Njanjo tuonane tuhote kuyaka ta family imwe tuthi na mbere twi hamwe thank you ndira waririe riri Catherine Wairimu na James Mwangi mere inyu twacianirwo na nyina twari children's home Catherine Wairimu James Mwangi ndakuhoya mwera twakoragwo na inyuĩ kuria Kianyaga Children's Home turite mathina hamwe tukaga ginya ciari ugu twagire itikirai kumira muke tunyitane tuthondeke muciĩ witu o uguo turi na Ngai nĩ gũtũrathima nini wanyu Martin Mugambi na iwe kada ura ina mugambo mwega wa kumemerekia maui ni na ugicoka riu ningi ugatuika ningi muhunjia ni Ngai ndatiyagira andu mauthe ko ni gitoero wikaire haha amen gitoero he mundu wa murorete uguo kona no amubundithie wa gutegaga huko na akambiriria irathi na irathi cia kurega tega huko ti ati ni kirathi mathi kuingira ni kurumirira muthuri ucio na guthie kwa baitate na umuthi ndategaga huko atiguo gitoero na andu acio ningi ni makoragwo ni undu uria ringi kumagarire agakunyita ri kweria kuonania guku muthi kwa nyina wa Kamau no yo wathia kuonania kwa nyina wa Mwangi oguo agikorwo Ngai anambararia andu aria othe nie njui niguo ma Ngai no ambararia mwanake uyu mutungatiri ithu ni twanjia wira niguo na hindi atugukwira ningi urehe mundu uyu ri ni njui Ngai ndagakuma niguo indo cia kuhuthira cia kurehe mwanake uyu na riu kirikiro gwika omente mwana uyu niguo ni tondu Ngai he no ndu arenda gwika na mwana uyu no riu ri ni we ni bia kuhuthira kanitha wanyu witagwo atia kanitha witu witagwo KGMS ukoragwa wisagana haria ka muthanga na wandikitwo mavati-ini iguru ni wonekaga ni mundu wothe KGMS we ni senior pastor riu andu a kanitha wa KGMS ni mwageithio haria sagana ha muthanga ka muthanga we korwo wirie yo niguo muthenya wa rucio no tucemanie githomo kuu niguo igakorwo gicikeire niguo uke mucemanie na Ngai waku ni waku ti ati mugacemania na mutungatiri niguo mucemanie na Ngai waku mutungatiri gwenda mwambe muthie niguo na ni tuguikara tukiaranagiria na ni ndoiga murathimo na Ngai aturie tabarire eno netikanagie memenye na gutikanagie mundu gatuika muigua ma wiri-ini uyu ni ugo no gundingitiga ndoiga glory amen hallelujah thank you riu ri we mundu ugwitwo Mugambi uri ikaraga ukigambaga maundu maria mega niguo ma twe hamwe we ndukagamba ni tondu wa ruo uri gambaga ni gukena amen na tondu he andu marakuhoera ri othe maratuthikiriria ri riu muturire wa ni nduraigenda wike ni tuike mundu mwatheki na mwenyihia niguo
tondu nyoni itari guoya ndigurukaga niguo na njoke njugie atiriri mani nyari mwanake uyu manginya hagũikara ndararĩ arakoma handũ kaganda-inĩ ngĩmoya aranjĩra gũkũrĩa thiĩ wĩra aronekaga mũgũrũki ndingĩhoya tu nĩ twendete gaceri mũno women rep witũ mũno na nĩ twendete ona seneta witũ Mũrango mangĩkorwo no monere ũndũ mangĩteithia mwanake ũyũ nĩ mũndũ mũthomu na rĩu niĩ ndimwĩra athambagie kanitha kana atũhunjagie nake form 4 nginya form 4 rĩu mũndũ gwĩtwo gaceri women rep wa kũrĩa Kirinyaga county ũngĩona kaũndũ mwana ũyũ angĩka rĩu ngũmarĩria mũno ona Mũrango senator ngũmĩtinda ngũmathumbũra mũthĩ nginya next week mahũrĩre na nĩ kũrĩ mũndũ gwĩtwo governor twendete madam Waigũrũ her excellency hahe mwanake ona ũngĩmũhe gabarũa kũu gakũhataga kwega kana kũrĩhia parking mwanake akĩrĩ sawa niĩ nĩ ngũmũrũgamĩrĩra nĩ atĩ harĩa angĩendĩka no ndũgame ta mũciari wake kamũirie andũ ao monekete rĩu atũgwĩka rĩ tondũ watiga ndeto rĩ akĩrĩ kwanjia na nĩ ndakena Ngai amũrathime Ngai arathime Kameme neno tabarĩra Ngai amĩrĩre amen rĩu na nĩ warathimithia gĩtoero nĩwe gĩtoero arathimo neko maũndũ manene tamwĩre ũguo tamũigĩre ũguo ĩni bas ona kamso ona ngũgĩ witũ ĩni kũvunjia no nginya ũrĩvunjia ava ĩni aya thank you so much ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na rĩu ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũgambi magũkĩte na pastor wa kũrĩa KGMS na agĩkorwo hena mũndũ wĩna ndeto ĩgiĩ Mwangi no twende kũmenya ũhoro wĩgiĩ Mwangi. Haya, Finals Properties Limited aya mena brought is ya 50 by 100 kũrĩa mwena wa Gilgil kũrĩa kũrũgwo gwĩtwo Eburu nĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ security igũrũ no menye gũkũ nĩ gũkũra just imagine tondũ gũkũ buroti hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũrĩmĩaga na 250 aya in fact ciuma 300 rĩu marakwenderia 250 ũraigĩrĩra deposit ya 120 icio ingĩ ũrĩhagia oro kahora na waigĩrĩra ũkaheo mbũri ũngĩgũra cash nĩ 230 gũkũ ũrĩ kwĩna maĩ na thitima nĩ ndaĩkwĩra tahũra namba ĩno 0709 504 atĩ ndoiga atĩa 0709 504 wabici yao harĩa nĩ CNM building first floor room 16 haha Kĩhunguro Naikuru nĩ harĩa Belpa House Kenyatta Avenue rĩu nĩ kwarĩ ngari yetagwo 504 mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ Pijot kana yetagwo Pujo no rĩu tũmĩũtaga Pijot no yagĩrĩirwo nĩ kũgwetwo na Pujo nĩ Faranja ngari ĩyo mũndũ ũrĩa warĩ nayo ũcio makĩrĩ Dynasty na yarĩ ngari mwaki mũno na hĩndĩ ĩyo nĩcio ciahũthagĩrwo nginya nĩ Flying Squad rĩu iria ciarĩ cia metagwo Patrick Show na nĩ kwarĩ na cietagwo Nyĩrĩ Matu-inĩ ciarĩ Pujo station wagon Nyĩrĩ waga gũkinya Nyĩrĩ we nĩ Matu-inĩ nĩ harĩ ningĩ cietagwo Wepesi mahema yanko wetagwo Gĩturo wa Njambi nĩ atwarithagia ngari icio cia Wepesi ciathia Nakuru Eldoret kana Nairobi Eldoret ngari ĩyo nĩ yarĩ na hinya special nĩ yahotaga kũguthũka na matawa mayo nĩ monaga mũno wega mũno na suspension yayo yarĩ chonjo no bikabu yarĩ ini tondũ yarĩ na kĩndũ gĩtagwo chassis wa kũithia mĩrigo nĩ athiaga ĩkahana ta ĩhũre mũcamio na thutha koguo rĩu kĩrĩa we ũgwĩka ũkũhũra 0709504504 njoke ngũririkanie ndenda kũhũrĩra andũ a mbia oro rĩu cheza sita ũrahũra *675# *675# rĩu ũgacoka ũgacagũra namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacoka harĩ ha amount ũgekĩra gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 ũgacoka rĩu we maũndũ maku rĩu magaikara makĩrĩ chonjo tondũ kĩrĩa waigĩra gĩkũhũrwo maita na maita 5,000 rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria nyambe hũrĩre mũndũ ũmwe thimũ nyambe onake akĩigue wega nĩ tondũ wake nĩ tondũ rĩu nĩ egũkorwo ndĩrenda hũrĩre mũndũ gwĩtwo Catherine wa Macharia Catherine wa Macharia we wĩna mbia rĩu na ndona yandĩkĩte Cirũ Nyanya nĩ turu kora maũndũ maingĩ mũno we mwega ũyũ nĩ maniarĩ ũrakũhũrĩra kuma kwa Njanjo we mwega rĩngĩ rĩu nĩ wamenya nũ ũrakũhũrĩra tondũ ndaigua anga ndũramenya
Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Finsco Africa tonyitanire na National Bank leo tukureheire Thika Grove Chania Phase 2 goko ne gated community farane jaga maina thitima ciekuo na rio riera kuagira 8th acre ni 2.95 million, quarter acre ni 5.8 million, half an acre ni 10.2 million. Thogoroyo uregeirwo hua ogerigithania na thogora uria urendio guku. Umete Blue Post faraya gataga ndagika igiri we mukinyu. Thimone 0711082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Mwana niye huyu. Okay. Yeah. Sasa words zake nikimkuta ananiambianga, mtaishi kusumbuka hadi time mtajua penye nilizikiwa. Ananiambianga nikimquote, mtaishi kuteseka hadi time mtajua penye nilizikiwa. Hadi wakati nyinyi mtajua. Yeah. Todo athikirwo ku. Mi siwezi jua juu tukuendanga. Baba wanyu ni athire? Ndathire. Kama hitanĩtie na mamu wanyu? Sielewangi. Yeah. Mbuyu wako? Yako. Anaishi wapi? Bangu sijuangi. Ai. Lakini nikisikia tukiongea na yeye nasikianga anaishingi Huruma. Huruma? Yeah. Na sasa yule mdogo kwenu ni nani? Ni sister yangu anaitwa Michelle Kerubo. Michelle anaishi wapi? Michelle anaishi na shushu Muranga. Muranga? Yes. Ni msichana mkubwa ama? Ako form 2. Ako form 2? Yeah. Fafa wanyu na inukaga? Digemenya. As in... Lewe na weke fira waikaraga atia? Nakanga na mother figure dinsaindu saini kwa. Sorry? Atedo? Nakanga na mother figure. Yeah. Mother figure? Okay. Aya. Sasa huyu mother figure, huyu alikuwa beshte ya mzae ama alikuwa... Ni bibi ya baba mkubwa. Okay. Uga ile tugeta muthoni no guthakerera kana kaita anyitithania muthoni ndi yake mukoro ugu ri bibi ya baba mkubwa kogwa aya ni amwe na baba wanyu nitiguo riu baba mamu wanyu kuri athikirwo ri ndoi ni sijui. Okay, kwa ilikuwa wapi? Kisi wapi?
Time tulikuanga wadogo, tulikuanga tunaenda, nilikuanga nasikia akisema tuwekewe Kipkelion, kataon kanaitwa, as in ka village kanaitwa Magunia. Mangunia. Yeah. Kwa unikuwa mwathi agicagi? Kwa ndo tulikuanga tunaenda. Na niko kwa bora makombolete kana kwa ali muci kwao. Siwezi elewa. Na sasa huko ndio shosho alikuwa. Kipkelion. Yeah. Itikie mzone thiete muno nginya Kipkelion twagithia kwendia nguo. Ni mwe tukerwo mathikaine maheo ngiri maikare thi. Bure kwa ira mutingiendia. Aya, watu wa Kipkelion kuna mama aliaga. Alikuwa anaitwa Mary Mora. Mary Mora alikuwa ameolewa na jamaa Mkikuyu, alikuwa anaitwa nani? Stanley Maina Irungu. Stanley Maina Irungu. Na sasa aliacha watoto, kuna Wangeshi Maina, Sharon Wangeshi, na kuna Michelle Kerubo. Na nani mwingine? Amko tu hivyo. Sasa tuko hivyo. Haya. Sasa Wangeshi ako hapa anawatafuta. Anatafuta hiyo familia. Mahali huyu mama alizikwa. Huyu mtoto huwa mama yake anamtokezea kwa mtoto. Mary Mora akamwambia ataishi kusumbuka mpaka wakati hawa watoto watajua mahali alizikwa. Nataka uongee na watu wa familia yao. Shosho alikuwa anaitwa nani? Ama ni ama ni nani? Kerubo alikuwa anaitwa Teresia Kwamboka. Aya leo tuthie nyamwewe gimuru Teresia Kwamboka. Nataka uongee na Teresia Kwamboka, familia ya Teresia Kwamboka, wote uwaongeleshe, uambie wewe ni mtoto wa Mary Mora na mnawatafuta. Si ndio? Aya. Shosho Teresia Kwamboka, ni mimi Sharon Wangeshi na mtoto wa Mary Mora. Nimeishi kuwatafuta na naweza penda tupatane na nyinyi ndo at least nione kama maisha yangu itaenda sawa. Mama ameishi kuniambia ati tutaishi kutumbuka hadi time tutajua penye alizikiwa. So please, penye mko naweza penda tupatane na nyinyi. Hebu nikuulize, juu sijaelewa vizuri. Nuna ukari twale kiale ne to inere ukinya leo. Ni toko ina muno. Eto ina meini detikuwa. Aya. Wewe amesema ati akitokea kwa ndoto anakuambia mtateseka ama yeye atateseka. Si kwa ndoto, ni real ghost form ya. Aje sasa kama umelala. Sometimes nikuwa peke yangu, nikipitia sasa tuseme juu mimi nimeishi kuandikwa kazi na nikiandikwa kazi naona nafanya mwezi moja ya pili na nyang'anywa. Sasa nikiwa peke yangu hapo hivyo najiulizanga maswali sana, muonanga that time. Ananiambia ati nilisema mtaishi kusumbuka hadi time mtajua penye nilizikiwa. Na mudogo eto we Wangeshi ndole wanywa fagi. Kwa hiyo tifagi mudo andaka hata na si stories za jaba. Si stories za jaba. Anakutokezea. Anasema nyinyi mtateseka. Hatutaishi kusumbuka. Mimi nataka uinue mkono wako. Nataka ubonge na Mungu. Umwambie wewe hutateseka katika jina la Yesu. Si ndio? Na pia mtaona mama. Mahali mama alizikwa mtapata familia yao. Mimi nataka ucancel hiyo maneno kwa maana huo si mama yako. Hiyo ni mapepo machafu yanakuja kukushtua wewe kuambia wewe utateseka. Wewe unataka kuteseka kweli? Sasa nataka uambie Mungu katika jina la Yesu mimi maisha yangu sitateseka. Sema hivi. Mungu katika jina la Yesu maisha yangu sitateseka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na Mungu utanielekeza mahali familia yetu iko. Na Mungu utanielekeza mahali familia yetu iko. Amen. Amen. Sasa hiyo mapepo haitakuwa inakutokezea, lakini sisi tutafanya kazi, utajua mahali wako, si ndio? Kwa maana kuteseka si poa, kunyang'anywa. Uko na boyfriend? Na ushaipata? Stakangi, like sasa nataka tu kusomesha sister. Lakini wale sasa ushaikuwa nao, sasa kazi yao ni kutesa tu. Sionangi wakiwa na bado sijapata. As in bado na Mungu atanipa. Siku yangu ikifika Mungu atanipatia mwenye natafuta. Aya, deda murumanire na nogari. Nogari ya ni andu aria tukuiga mahoya-ini muno. Nicho. Mundu gwitwo Muthoni, eta Wangeshi. Deda ume. Sawa. Ile kwa hivyo wewe simu yako ikae on, tutakuwa tutakuita.
sawa all right no ngari nä å kå ndehera andå acio angä na inyuä må ratå thikä rä ria na nä njå ä mwä kuo meho na nä njå ä nä må ratå thikä rä ria mwana to nä ekwenda kå hoerwo tondå kumagä rä rwo nä ghost na å yå anjä ra ndanyua kiumbuthuki ndanyua kä anå ki ndarä yamä ra koguo ci story za njamba å guo nä guo kå hana no rä u nyambe ngå ririkania ona niä ndirakå he story cia njamba rera gå kwä ra atä kwä na mbia tarä u må githä ndiamå hå rä ra thimå tareke ndore kana nä nyandä kä re ka message kana nä atå mä rwo mbia rä u wendenda we gå gå tå magwa cheta sita å rahå ra star 675 hash å mä rä re aranjä ra thanks zimefika mbeca ciake nä ciakinya alright we nawe ndenda å hå re star 675 hash å rå mä rä re makinya wä kä re namba ciaku cia munyaka 6 gatagatä ka 1 nginya 6 amount wä kä re gatagatä ka 20 nginya 1000 å coke rä u we wä kä re pin yaku wathaka makä ria ma maita matatå niä ndä rakå he 10,000 icio ingä we å kå gä a cia ciringi 100 icio we å gwä kä rwo thimå-inä yaku direct alright oho njoke ngå nwengere broti kå rä a kå ndå gå gwä two Finels Properties namba cio cia thimå rä ndenda gå kå nengera å gå re må gå nda kå rä a Eburu kå rä a Girigiri 50 by 100 nä 250 ũraigä ra deposit ya 120 icio ingĩ ũkoragä ũrĩ hagio kahora na nĩ ũkumagario na mbũri me hũra namba 0709 504 0709 504 na rĩu karũgano kau ka mũgũnda gathirĩra hau rĩu ndenda we ũhũre nguo ũhũre namba icio ti kũhũra nguo no agĩkorwo we mũciĩ nĩ ũkĩhũra nguo ndamera mahũre nguo mũndũ gwĩtwo Mũthoni cũcũ wĩha haha rĩu rĩ wĩ mwega kwega biũ nĩ warĩire mũcere wa nyama ĩni rĩu rĩ ũkĩngeithie ndakwĩrire Saturday no tũkonana twakĩonana mũtungatĩri wĩ mwega ndĩ mwega mũno mũtumia wa mũtungatĩri wĩ mwega ndĩ mwega ta makane mũrutaga wĩra mwega nĩ Ngai na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe twĩre ndĩmwĩre kana ndike twĩre tu ndĩmwĩre ĩni nĩwe inyuĩ mũkũrathimwo mũno amen nginya rũciaro rwanyu rwakaigana ciana cianyu ingĩgathiĩ nginya kũndũ matoe andũ nĩ makamũkagĩrwo nĩ makonagio wega na ũtugi mangĩgathiĩ rũraya kana nĩ harĩ mathiĩte no na ĩtangũmenya nĩ mareharĩria mũirĩtu witũ nĩ agathiĩ tarĩki 26 rũraya rũrĩkũ Denmark ndũkĩreke ndathĩ oro hano na ĩtangũmenyaga angĩgathiĩ Denmark rĩ nĩ akamũkĩrwo nĩ tondũ nĩ mwahandire mbeũ na ndakona thĩna akonio wega wa Ngai in Jesus name rĩu cũcũ rĩu rĩ atĩ ta njĩra atĩrĩrĩ we waciarĩirwo kũ Nyeri Nyeri nĩkĩo ndaumire Nyeri mwena ũrĩkũ Wakaratina koguo we korwo ũikaraga Nyeri mũmbunge waku hĩndĩ ĩyo ĩngĩ angĩarĩ Rigathĩ wa Gachagua au nĩ agĩtuĩkire deputy president rĩu mũmbunge waku wĩtagwo atĩa kwĩrwo wĩho we rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ maragĩtũigua twĩna Joshua wakwa na rĩu rĩ mũtumia mwanjĩrie na mĩaka ta igana ena igana na kĩndũ na nĩ wona sawa na rĩu rĩ magego to no motu makiumĩte macio matina thĩna angĩkorwo nĩ ũhotaga kũrĩa mũcere wa nyama ndĩaga biũ no ihĩndĩ ũtathugunaga rĩu ndikĩhota rĩu rĩ mwaciaranĩirwo naũ na irĩtu arĩa ndakĩrĩ ũrĩa haha gwetagwo ũmwe etagwo Wainuku na ũrĩa ũngĩ etagwo Thogori Wainuku na Thogori ta njĩra atĩrĩrĩ nũ warĩ mũkũrũ we nĩwe mũkũrũ kũrĩ o nĩniĩ mũkũrũ nĩwe mũkũrũ rĩu mworanĩirwo kũ kũranĩrwo atĩa kana ũmerĩgarĩ kana tũtiĩrĩgaine na mworanĩirwo kũ kana mwatiganire rĩ nĩ tene tũhetwo wĩyathi rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Kenyatta wathanaga nĩ Kenyatta wathanaga hĩndĩ ĩyo nĩ Kenyatta wathanaga hĩndĩ ĩyo
Hindi one mwathuranite ona rimwe. Tutiathuranite. Koguo ngwiciria ni miaka yo ya mbere. Ni miaka ya mbere. Miaka ya mbere. Na riu ri we mworanirwo Nyeri. Ndekire oguo akaba kwaria ma. Aria ma. Ndoi ma ndikugaga. Agwati undu ungi utigiti. Aria ma. Banjikire atiriri acio. Mami witũ rĩ ndĩmũgwete ho rĩ agĩkĩra ngũriko rĩu ekĩra ngũriko rĩ endaga ngue nake Ngai akĩrega nani ũgĩcuria itara gĩturia itara kana ti mbara ĩrĩa twakĩhũragwo mũndũ agĩtongoria ũcoke ndũngĩakuire ndũngĩakuire rĩu ũgĩcomoka kuma itara ngĩcomoka ngĩtaithirwo nĩ mũtumia ũngĩ niwe wacarire rĩu ũgĩthiĩ nĩndigĩakuire ũgĩthiĩ ngĩcomoka ngĩthiĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo worire nĩguo ndorire na ngĩoya mbia ciake cia marigũ botite kũhingĩria no ngari ũkĩoya mbia ciake cia marigũ mbura mbia ciake cia marigũ ciarĩ mbia cigana ciarĩ nyingĩ cia marigũ macio ndoete rĩmwe ndoya rĩmwe rĩ warĩ wa biacara atuĩka wa biacara rĩ akĩnjĩra nĩ woya irigũ rĩmwe haha wenda ũcokie na niĩ ngĩmwĩra ndigũcokia na harĩ o ũguo rĩ gĩcoka rĩu anjuririe itara akĩnjĩra tũtirĩ rũmwe na ndikũĩ baba kwaria ma ndikũĩ nĩ ũrĩ wera mũtungatĩri ndeto icio ndĩmũhete baba kwaria harĩ ho rĩu rĩ baba wanyu etagwo atĩa etagwo Mbatia mamu wanyu Nyakĩago rĩu rĩ nĩ wahikire nĩ ndahikĩte mũthuri agĩtwo rĩu kwa mũthuri wagĩcoka ũgĩkĩũra nĩkĩ kana gwathire atĩa nĩguo kwakuire nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ arĩ na ũngĩ ũrĩa wandũmĩrĩire agĩcoka agĩkua nake ciana ũrĩa we nĩ warĩ na ciana ndiarĩ na ciana ũrĩa angĩ nake ndarĩ na ciana ũrĩa wakũrũmĩrĩire ndarĩ na ciana onake ndagĩire aya ta mũtungatĩri amwĩire atĩa gwathire atĩa ũndũ ũrĩa harĩ rĩ tamũtaũrĩre hau ũyũ ũrĩa cũcũ rĩ njenga endeherwo andũ acio angĩ nĩ ũndũ wa gĩthaa cũcũ akiuma kũu rĩ nĩ harĩ ũndũ wekĩkĩte akiuma kwao kũu ahikĩte kũrĩa umĩte kwao rĩ kũrĩa nĩekĩtwo ũndũ nĩ mamu wao na nĩ ndaigua woria ũhoro wa ciana rĩu nĩ angĩraga harĩ ũndũ wekĩtwo nĩ mamu wao ekirwo atĩa nĩgetha agĩoka kwaga ciana nĩ tuge ta heana ũhoro ũcio nĩgetha wage ciana rĩu rĩ rĩu ũguo mũtungatĩri auga rĩ ciana niĩ ndakwĩra ndiarĩ mwana nake acio nĩo marĩ na ciana rĩu magĩa na ciana rĩ matianyendaga na ciana nĩkĩ ũrorio atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa ciana wage ciana nĩkĩ wekirwo watwarirwo harĩa wanjĩrire ndakwĩire nĩ hoi nĩha kĩmwĩre tauga ndaga ciana mwana rĩ harĩa rũĩ-inĩ harĩa watwarirwo harĩa ndarĩ rũĩ-inĩ rĩ mũthuri ũcio rĩ mũthuri ũcio nĩwe waikirie maciaro rũĩ ũguo he kaũndũ gathiĩte na mbere nĩ ta kaũndũ ka mũthemba ũrĩkũ tondũ ekire ũguo ũyũ cũcũ rĩ meciria make matikoragwo mekĩrĩ na kuma mũirĩtu rĩ we mwene kũringana na ũrĩa aikarĩte rĩ ngwĩciria mamu wao nĩathiĩte akona ũrĩa atariĩ rĩu nĩguo atwĩrire atĩrĩrĩ nĩguo acokire agĩthiĩ agĩtwarwo hau ndiũĩ kana igongona arutĩirwo nĩgetha mwana age arutĩirwo igongona rĩu ndakanaciari nĩ tondũ ũrĩa atariĩ rĩu kuma mahinda-inĩ macio nĩguo acokire akĩũra nĩ rũgano tũrĩ na cũcũ wa mĩaka o mĩingĩ mũno haha ũguo na he andũ angĩ nao maingĩra mũrĩega ũhoro wanyu maitũ wĩtagwo
Amerika u Amerika wa Inuku. Amerika Amerika wa Inuku. Amerika wa Inuku mwaciaritwo mũraigana wa Inuku Ekejuge aria tweho tũrĩ atatũ na hihi nĩ kũrĩ angĩ hihi acio ndimoĩ rĩu mwĩ we wa Inuku na ũngĩ na ũngĩ ũgwĩtwo Gathoni na ũngĩ ũgwĩtwo Thũgũri Ore nĩ harĩ mũirĩtu mwarĩ wanyu mũkũrũ etagwo atĩa Gathoni okay nĩ harĩ mũirĩtu wanyu mũtoĩ kũrĩa athire etagwo ũũ etagwo Gathoni na ũmwĩrĩga rĩ kahinda na itangĩhiwa kũmenya we wa 19 irĩkũ we wa 19 irĩkũ anga ni no ndigwo no njage kũmenya ne 19 na 14 icio ciana kũu na we nĩwe ta mũnini harĩ ũngĩ mũnini kũrĩ niyo ũrĩa wanyu mũkũrũ rĩ tiga rĩu Gathoni rĩ no wa 19 cigana na niĩ ndiũĩ alright rĩu you assist ũcio ũtaonete no wende gũkamuona nĩ mũno we wĩikaraga kũ niĩ witũ nĩ Karatina Ngai amũrathime Batia no nĩ baba na nĩ mwana wakwa mamu wanyu etagwo atĩa etagwo Nyakĩrago rĩtwa rĩrĩa etagwo Batia we mwega ndĩ mwega mũno kaka rĩu rĩ ũyũ no mwĩ nake o nĩ maitũ nĩ mamu wanyu maitũ mũnjiari eta rĩu rĩ cũcũ wĩtagwo ũũ Njĩtagwo Jane Gathoni Gathoni mwana wanyu wĩtagwo atĩa ũrĩkũ mwana wanyu wĩtagwo atĩa mũirĩtu wanyu etagwo atĩa ũcio mũnini kũrĩ niĩ ũcio mũtoĩ etagwo Gathoni no wende gũkamũcemania nake yũyũ ũcio mwana wanyu cũcũ haya ndũgĩthiĩ ũkĩgeithie mwana wanyu hau cũcũ mũrore tigana niĩ amen Gathoni rora na kũu rĩu tigana niĩ rĩu mũriũ ũrĩa etagwo rĩu rora na kũu ũguo mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa Batia ũyũ nĩ tata wanyu na tata wanyu atũrĩte na atungatĩri aya nĩ he marĩo maũndũ mathire mwana ũyũ rĩu ũkuona atĩ ũhoro wa tata ũyũ wanyu no nyende tũnyitithanio nake ũyũ haha rĩu ũkwenda thiĩ kũu ũguo kana rĩu harĩ ũndũ mũngĩikara na cũcũ ũyũ na wĩna kĩndũ mĩaka ĩigana rĩa 2 no wende athiĩ rĩu ningĩ agaikarage na kũu ũguo aca ndingĩenda ũkwenda atĩa tondũ wĩ mũthuri niĩ rĩ ndingĩenda tũikarage nake na maitũ maitũ ũnjirie wĩtagwo wa Inuku mwana wanyu ũyũ rĩu no wende mũikaranie nake mũno takĩmwĩre karibu nyumbani mwĩre karibu mũciĩ ta mũhagi ũrĩa ũhagagia atumia a gĩthomo mũhagi ũrĩa ũhagaga atumia a gĩthomo nĩguo ndamwĩra angĩithie mwathani agoco mũtungatĩri nĩ wetĩkia nĩ ũkũrathimwo amen onawe gĩtũngũrũ nĩ gĩa gũkora waya ngacibu hau ngacibu icio nĩ cianyu rĩu rĩ mũtumia ena mĩaka mĩingĩ mũno nĩ sawa rĩu njanjo ya ũmũthĩ nĩguo gũgũthia na gũtirĩ mũndũ ũtananyitwo nĩ gĩtũngũrũ nginya mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero na Gathoni mũtumia wa mũtungatĩri onawe gĩtũngũrũ nĩ gĩa kũhũra na njĩra nene mũno rĩu rĩ mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ rĩu kĩndũ kĩa mbere rĩu memory yake no ĩthiangĩte rĩu mĩaka ĩyo ĩtigarĩte rĩ ĩyo Ngai akũmũhe rĩ niĩ nĩ ndakena kuona mũgũikara nake na rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩu niĩ rĩ acio nĩo maikaraga nake nĩ mũtungatĩri na mũtumia wake rĩu aramwĩra atige kũrĩra
rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ gĩtanda gĩake rĩ gĩtanda na mĩkondoro na kĩrĩ niĩ nĩ ngũgũra mũikaraga Nyĩrĩkũ Karatina icio nĩ kũrehe ngarehe ni wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngoka na ndikanũngari nĩ akandehe tondũ nake he wĩra kũndũ kũngĩ nake arathi ni nĩ ngoka twĩna gĩtoero tũgoka na kamũcoke wĩra mũno nĩ ngoka kũrehe gĩtanda kĩoyo kũndũ ndũkamake na kĩndũ kĩngĩ angĩbatara koguo ndakagĩa thĩna maitũ rĩu rĩ na njoke nĩ endete kamũcere ka nyama onawe nĩ njũĩ nĩ wendete Wainuku Kĩnuku githĩ ti nyama ndigakĩrehe nyama Wainuku nĩ mũndũ wa nyama nĩ ngakĩrehe nyama nĩ ũkanyonia hau Karatina harĩa kũgũra mbucĩrĩ nĩ njũĩ na arata akwa nĩ tũkũhota kũgũrĩra ona maga kũjoin nĩ ngamũgũrĩra gĩtanda no nĩ njũĩ hena kĩrathimo gĩtanda na mũkondoro na indo iria humbagĩra koguo rĩu nĩ tũgũikara tũgĩteithanagia nawe tũtigũkũrekereria mũrigo ũyũ koguo no ngari nĩ twagĩa na mami ũngĩ koguo mũtikagĩa na wasiwasi rĩu Wainuku nawe ũkuga atĩa nĩguo thengio endwa wa Ngai na njokie ngatho we mũtungatĩri nĩ gũikara nyita Kameme ũmũthĩ ũraria na Kameme no ũroneka thĩ ng'ima kũmenya kwaria guo nĩkĩo itaramenya ndeto cia Kameme ndauga thengio nĩguo na nĩ ngũcoka mũhera tondũ marathimwo onao na twale tũrĩkie ndeto ĩno mũthenya wa Saturday ũkĩgĩa na kahitirabu kanini na tũgĩtĩria ndeto ĩno ũyũ nĩguo ũrĩa twalĩ twĩke mũthoni na gĩtoero no Ngai akĩrĩ mwega anjokerie management ya Kameme ngatho tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Ngai rĩu mũtumia ũyũ rĩ ena kĩndũ mĩaka 100 rĩa kĩndũ tondũ mami wanyu ena 100 eita kĩndũ no wake no warĩ mũkũrũ biũ rĩ na nĩ ũkũhe karũgano ga gũikio itararĩ rĩu ena kĩndũ 100 na kĩndũ koguo niĩ nĩ tũgũ exchange namba nĩ ngarehe gĩtanda na mũkondoro na kĩndũ kĩngĩ angĩbatara rĩu no twaima haha nĩ tũgũkĩmenya ũrĩa gũgũgĩthiĩ ndĩrenda tume tondũ thaa 3 nĩ ciakinya ũguo gwa Kameme kayũ ka mũingĩ no niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ tondũ wa reunion ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩu batia uma rĩu ũtongoria andũ acio Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each